Rekei tuhurire Ngai witũ rũhĩ. Garũrũkĩra ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre karibu thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha na mbere, mwena na mwena. Make sure nĩ wageithia mũndũ na wamwĩra karibu thĩinĩ wa mũthenya wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcoke ũmũrie kĩũria gĩkĩ. Thutha wa kũmũgeithia ũmũrie kĩũria gĩkĩ. Ĩne hena ibataro ũrenda ngũhoere. Hena ũndũ ũrenda ngũhoere rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Okorwo enarĩo ũmwĩre nĩ ũkũmũhoera nĩ ũndũ warĩo. Tondũ Ngai nĩ ithuĩ atuĩte matigari make
na agatuhotithia muthenya wa umuthi tukorwo turi muoyo na ni undu wa hinya wake nikio turungie kiugo kia Ngai kirauga let everything that has breath praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na tondu Ngai ni atuhete kamweke kau rucini ruru rwa umuthi tuke tumwire ni agiriire tuke tumwire gutire na gutikagia Ngai ungi take tuke tumwire ati matata ma maithori maitu makinya giti-ini giake matuike ma kumuhutia. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah, we worship you Jesus. Mutumi omwe wari mwihia nioire cuba na maguta akigwa maguru-ini maku agiguthaitha kiugaga mutumi omwe wari mwihia nioire cuba na maguta akigwa maguru-ini maku agiguthaitha kiugaga mutumi omwe wari mwihia nioire cuba na maguta akigwa maguru-ini maku agiguthaitha kiuga atuine woi woi mwathani ndaguthaitha igwe matata matata ma maithori makwa magoitikira oi woi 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 mwathani ndaguthaitha matata matata ma maithori makwa magoitikira matata matata ma maithori makwa magoitikira matata matata ma maithori makwa magoitikira ojigwe njuĩrĩ yake yarĩ thakama akĩaga kuona ũthaka wayo maguta marĩ magoro akĩaga kuona goro wamo njuĩrĩ yake yarĩ thakama akĩaga kuona ũthaka waguo maguta marĩ magoro akĩaga kuona goro woi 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 mwathani matata matata ma maithori makwa magoitikira oi woi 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 mwathani ndaguthaitha matata matata mama matata magoitikira matata matata mama idori maito mwathani magoitikira rucini ruru rwa umuthi twahoya utuike wa kuigua matata matata mama idori maito rucini ruru rwa umuthi Ngai turahoya magoitikira matuike wa kuigua matata matata
Matata mama idhori maito tumurakanua gaku. Wera mwathani rucini ruru rwa umuthi matata mama idhori makwa Ngai. Magwitikira mwathani utuike wa kunjigua. Magwitikira utuike wa guka kuhonia mucii wakwa Ngai. Magwitikira utuike wa guka kuhonia kanitha waku Jehova. Matata mama idhori maito rucini ruru rwa umuthi Ngai. Reke makinya giti-ini giaku kia unene rucini ruru. Matata mama idhori maito. Matata matata. Oh matata mama idhori maito mwathani makinya giti-ini giaku kia unene. Tuiguire tha Ngai. Tuiguire tha rucini ruru rwa umuthi. Twagotogeria netwagotogeria we omuturaga tene na tene tukiuge atia mwathani tiga tugire nĩ thengio. Matata maitũ magũitĩkĩra wĩigue. Let us be a fragrance before you. Nĩndagũtũgĩria Ngai. Nĩndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria. Nĩndagũtũgĩria Ngai. Nĩndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria tuge. Ndagũthathaiya Ngai gũtũra muoyo. Ndagũtũgĩria Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria tuge. Ndagũthathaiya Ngai gũtũra muoyo. Ndagũtũgĩria Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria. Wĩ Ngai wa ciĩranĩro. Ciĩranĩro nĩũhingagia. werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima. Rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ. Ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathi. Jesũ nĩndagũtũgĩria Ngai. Nĩndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩndagũtũgĩria Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria. Nĩndagũtũgĩria. Nĩndagũtũgĩria Ngai mũnene wa nene. Nĩndagũtũgĩria
Ngai wa ngai ciothe, Muthamaki munene, ndaguthathaiya rucini ruru rwa umuthi, nitwaguthathaiya mutura muoyo, nitwaguthathaiya we uturaga tene na tene, niwe twatugeria, niwe twauga gutiri na gutikage ungi tawe, niwe twatugeria munene wa nene, we waragia na tunua twa anabii, we waragia mirango ikahingũka, we waragia situation igacenjia Ngai, niwe twatugeria, niwe twambararia, niwe twauga gutiri na gutikage ungi tawe. We worship you, Jesus. Hey. Titherũ wĩ Ngai ũrĩa mũthemba mwega, Ngai ũrĩa mũthemba mwega, na nĩwe twathura rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Niwe Ngai mũthemba mwega, nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya, mũthemba mwega, niwe Ngai mũthemba mwega. Tuge tũine. Niwe Ngai mũthemba mwega, nĩndwĩrĩtie ũgacama wega wĩ wa mwanya, mũthemba mwega, niwe Ngai mũthemba mwega, mũthemba mwega, ngũkundĩte ũgacama wega wĩ mũthemba mwega, niwe Ngai mũthemba mwega, mũthemba mwega, nĩndwĩrĩtie ũgacama wega wĩ wa mwanya, mũthemba mwega, niwe Ngai mũthemba. Tũhũrĩre Ngai ũcio mũthemba mwega, roho rwega. Hallelujah. The Bible says in the book of Psalms that God dwells in the praises of his people. Hallelujah. And when our praises go high, his presence come down. Amen. Angĩkorwo ũretĩkanĩria nani atĩ twaina rũgoco rwa mbarara, kĩgoco nĩ kĩirio cia Ngai. Hũrĩra Ngai ũcio witũ roho rwega. Kisha tena tushangilie Bwana wa mabwana. Hallelujah. Yeah. Soko hũgũkĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie. Mwĩre nĩ kĩrathimo ndakuona. When I see you, I see God's blessings. Hallelujah. Hallelujah. Mũgeithie wega ũkenete. Hũgũkĩra ũcio wĩ thutha waku mwena na mwena. Hug the huggable. Kama unaweza mkumbatia, mkumbatie. Hallelujah. Hallelujah. Kisha tushangilie aliye juu sana. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Mwena hinya nĩngũkũinĩra. Nĩngwambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtwa rĩna hinya, na nĩnjoera marĩa ngwĩtĩirie. Harĩ we
ndikiuga ndĩtie nĩwe ũtahagĩra mehia onoka onia andũ arĩ ciothe ni Elohimu nĩngũkũinĩra watake hamwe na meciria na niĩ araria rĩtwa rĩaku tondũ rĩtwa rĩna hinya na niĩ njoera marĩa ngwĩtĩirie harĩwe ndikiuga ndĩtie nĩwe ũtahagĩra mehia onoka onia andũ arĩ ciothe ni wakũrire muoyo ũyũ wakwa kuma irima inene rĩa gĩkuũ atĩ ũtũraga ũtũthĩrĩire koima nginya koima ndĩhotanĩte na niĩ njoera marĩa ngwĩtĩirie harĩwe ndikiuga ndĩtie nĩwe ũtahagĩra mehia onoka onia andũ arĩ ciothe ngoro yakwa nĩgũkũgoca watakĩrĩa gĩthĩ-inĩ wayo nĩngwambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtwa rĩna hinya na nĩnjoera marĩa ngwĩtĩirie harĩwe ndikiuga ndĩtie nĩwe ũtahagĩra mehia onoka onia andũ arĩ ciothe niwe wathaga rũhuho wa mweri hamwe na njata hotithia nĩ ndungata yaku ũgocaga Mwathani marĩa ngwĩtĩirie harĩwe ndikiuga ndĩtie nĩwe ũtahagĩra mehia onoka onia andũ arĩ ciothe ngũgũtegera ngatho ngũhake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ rĩrĩa ũrũĩte ũkahotana guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire ũrũgamio waku ũrĩ kwerereka wacikimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga mũrũgamio wako ũrĩa kwerereka wacikimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga kĩiga kĩa werũ kĩaimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamio waku ũrĩa kwerereka wacikimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretie ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete mũrũgamio waku ũrĩa kwerereka wacikimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga owe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho ndeithia ngũiguage na njathĩkage na reke nyumĩrĩrie mũnyaka-inĩ ũrekaga ngũtwĩtagio mũrũgamio waku ũrĩa kwerereka wacikimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga Mwathani wa theru utumĩte iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa rogocai Ngai tũgocai gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Mwathani nĩtũhonokirie ndũndũ ceremi na kararia marakara matanathira tweherie mbaranu na ũremi
Tosai. Hallelujah. Tosai mwathani wa theri. Mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ waro. Pigia Bwana makofi ya juu. Tiganewe Jesu ikeana ti omothe. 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 Aibo! Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua, inua, inua. Inua. Inua, inua. Inua. Mikono, mikono, mikono. Mikono. Mikono, mikono, mikono. Mikono. Mikono, mikono. Mikono. Kila mtu twende. Aibo! Weka kwa kichwa, weka kwa mabega, weka kwa kiuno, zunguka, zunguka. Benderera. Mikono, mikono, mikono. Mikono. Mikono, mikono, mikono. Mikono. Mikono, mikono. Weka kwa kichwa, weka kwa kiuno, weka kwa kiuno, zunguka, zunguka. One, two, three, let's go. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini. Panda, panda, panda. One, two, three, let's go. Rockets, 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 rockets. Ruka, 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 ruka. Turn again, turn. Alafu turn. One, two. One. Aibo! One, two. Ay, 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 ay. One, two, three, let's go. Tunacheza kama wahindi. Mukono, mukono, mukono. One, two, three, four. Jesus. Sangwe na vigelege.
Haleluya. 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 Tidokiuga hau kwina heho. Tidokiuga kwina heho. Gotinda ngĩũria kana nĩ mũranjigua tondũ nĩ mũragĩcokia ameni. Twanjĩrĩrie maitũ ma rũcinĩ kana gũcukũra kwa rũcinĩ karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũcoke karatathi namba 3. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩke nĩgetha tũthiage na njĩra ciake. Nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ o Jerusalem. Tũcoke karatathi namba 7 igũrũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na twĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia macio maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatware mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova nĩnjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, nĩnjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, nĩnjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ. Mwathani agocwo, rekei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthoma ithomo kuma ibuku rĩa Hosea mũrango wa 4 mũhari wa 1 nginya wa 4. Hosea 4. Hosea ĩna kũu hakuhĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Namba cia kuona na ihenya 1051. 1051. Hosea mũrango nĩ wa 4 mũhari wa 1 nginya wa 4. Korwo nĩ muonete rekei tũthome. Tathikĩrĩriani ũhoro wa Jehova, inyuĩ ciana cia Isiraeli.
amu Jehova ena ngarari na andũ arĩa matũire bũrũri ũyũ. Nĩ ũndũ rĩ, gũtirĩ ũhoro wa ma kana ũtugi kana ũmenyo wa kũmenya Ngai ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Gũtirĩ ũhoro ũngĩ ũrĩ ho tiga kwĩhĩta na gũcoka kwĩhia ũhoro ũcio, ningĩ kũragana na kũiya na gũtharania. Andũ maguthũkanagĩra na thakame ĩkahutania na thakame iria ingĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, bũrũri nĩ ũkagirĩka na mũndũ o wothe ũrĩa ũtũũraga kuo nĩ gwĩthikĩra agethikĩra, hamwe na nyamũ cia gĩthaka-inĩ na nyamũ cia rĩera-inĩ, ona ciũngũyũ cia iria-inĩ nacio nĩ gũthengio igathengio. No rĩrĩ, mũndũ nĩ agĩtige gũkararania ona kana mũndũ akananie, amu rĩ, andũ aku matariĩ ta arĩa mangĩkararania na mũthĩnjĩri Ngai. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuga ũnginyĩte, tinya kana ũhoti wakwa, nĩ mwathi wakwa ũnginyithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa kũgũrĩrio 11 na gũthoma kamũhari ka 18. Kũgũrĩrio 11 gũthoma kamũhari ka 18. Ndũrĩrĩ nacio nĩ ciabucũnirwo namo marakara maku magĩũka, onayo hingo ya arĩa akuũ matuĩrwo cira, na ya kũne ndungata ciaku arĩa anabii ũtungata wao, onao andũ arĩa amũre na arĩa metigĩrĩte rĩtwa rĩaku, arĩa anini na arĩa anene, na ya kũnina arĩa monũhaga thĩ. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Haleluya, tũkuue mũtharaba. Haleluya, mũtharaba nĩ mwega. Haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyariwa hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkũ acirithie arĩa memona arĩa makuĩte, na nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Hoya inane mũkũheo, mathai-inĩ mũkuo, na ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, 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 haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ ũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia,
Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. ota mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũma tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe iyũirwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 474, page 474, ihoya rĩu rĩ hau igũrũ. Nĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ngai ithe mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ, o we ũrĩa mũgate wa muoyo, na nĩ endaga mũno ciana ciake ihonagio mwĩrĩ na mũno makĩria ngoro-inĩ, na ũndũ wa kũmwamũkĩra ta Mwathani na mũhonokia wa mĩoyo yao. Tũteithie o ũguo twamũkĩre Jesũ, tũtherio mehia maitũ mothe, na tũtũũre tũgagũrĩtwo tene na tene, ũndũ tũtagacoka kũhũta rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya, nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndungata na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ngathaitha Ngai. Tũnyitanĩre kũhoera thayũ tondũ nĩ tũraũbatara ithuothe. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtware marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. nĩ tũhoe nĩ tondũ wa wega wa Mwathani. Karatathi namba 32 hau kĩanda. Ngai mwene hinya wothe, tũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o ta ũguo tũmenyere mũthenya wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragere marĩa ma mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩragoca Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ? Zone ũndũ ũrathira. Atĩ nĩ moĩ Mwathani na makaruta ũira mũnyoroku ta maguta, no ciĩko nĩ cionanagia matirĩ mamũmenya, makiuga Ngai akumio nĩ kũnyũrũria Mwathani. Na nĩguo wĩmenye tiga nyambe ũigue ũrĩa manyũrũragia Ngai makĩruta ũira, thutha makambĩrĩria gũcuka arĩa matarĩ ho, nake ũrĩa ũgũcukagwo akoiga Mwathani akumio. kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Mwathani na makaruta ũira mũnyoroku ta maguta, no ciĩko nĩ cionanagia matirĩ mamũmenya, makiuga Ngai akumio nĩ kũnyũrũria Mwathani. Ule kijana mwana mpotefu alitamani mali yake yote, na
na mwisho wake alipata tabu. Alitamani kula na nguruwe, ule kijana mwana mpotevu. Alitamani mali yake yote, na mwisho wake alipata tabu. Alitamani kula na nguruwe. Mwanangu njoo, rudi rudi rudi. Mwanangu njoo, rudi rudi rudi. Mwanangu njoo, rudi rudi rudi. Rudi nyumbani, baba nakungoja. Ule kijani, baba nakungoja. Ule kijana alifikiri sana, sababu gani ninapata tabu? Nitaondoka nirudi nyumbani, nikamwambie baba nimekosa. Ule kijana nifikiri sana, sababu gani ninapata tabu? Nitaondoka nirudi nyumbani, nikamwambie baba nimekosa. Mwanangu njoo, rudi rudi rudi. Mwanangu njoo, rudi rudi rudi. Mwanangu njoo, rudi rudi rudi. Rudi nyumbani, baba nakungoja. Rudi nyumbani, baba nakungoja. Alipofika karibu nyumbani, na baba yake kamwonea mbali, kwa huruma nyingi kamkimbilia, na kwa upendo kambusu Bwana. Alipofika karibu nyumbani, na baba yake kamwonea mbali, kwa huruma nyingi kamkimbilia, na kwa upendo kambusu Bwana. Mwanangu njoo, rudi rudi rudi. Mwanangu njoo, rudi rudi rudi. Mwanangu njoo, rudi rudi rudi. Rudi nyumbani, baba nakungoja. Rudi nyumbani, baba nakungoja. Na sasa wewe fikiria sana, sababu gani umepata tabu? Ukaondoke urudi nyumbani, ukamwambie baba umekosa. Na sasa wewe fikiria sana, sababu gani umepata tabu? Ukaondoke urudi nyumbani, ukamwambie baba umekosa. Mwanangu njoo, rudi rudi rudi. Mwanangu njoo, rudi rudi rudi. Mwanangu njoo, rudi rudi rudi. Rudi nyumbani, baba nakungoja. Rudi nyumbani, baba nakungoja. Mwanangu njoo. Kwaya tuigua ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta wiki ĩyo. Kwaya Hitha mathagu-inĩ maku we Ngai, hitha harĩa andũ ĩtakĩnyona. Hitha mathagu-inĩ maku we Ngai, hitha harĩa andũ ĩtakĩnyona. Ngai ndũka reke thĩ ici kenerere, ndagũthaitha gitĩra kuma kũrĩ hĩ ciao. Hitha mathagu-inĩ maku we Ngai, hitha harĩa andũ ĩtakĩnyona. Hitha mathagu-inĩ maku we Ngai, hitha harĩa andũ ĩtakĩnyona.
nayo ni Kiswahili. Haleluya. Amen. Tuheo bahasa cia tithe. Bahasa cia tithe. Tutongorie na rwimbo chini ya maji. Rora irathimo wone Uria Ngai ekete wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone Uria Ngai ekete wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake kuma twaigua mũgambo wa Mwathani Ngai arĩ hamwe na andũ ake waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka Ngai arĩ hamwe na andũ ake irathimo nacio ikiura ta mbura Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Rekei tuhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ tũkombararia na tũgoce rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani ciigwo mũgambo waku Mwathani na cia ũhingia Ngai wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani nyũmba-inĩ yaku Ngai twahoya gĩcunjĩ kĩa 90 Mwathani kĩrĩa matigwo nakĩo Mwathani ũkĩgitĩre kumana kwĩ memenyi Ngai na cianangi ciothe Ngai ithe mwene hinya wothe na rĩrĩa Mwathani marĩgũkayagĩra na marĩgwĩtaga Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Ngai ũkaiguaga mũkayo wao Mwathani na ũkaiguaga mathaithana mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ihoya ritũ Mwathani nĩ atĩ Ngai ithe mwene hinya wothe maturĩtie maru Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gĩa St John's Mũimuto Ngai kĩrĩa kĩmaragĩrĩria Ngai ithe mwene hinya wothe maũndũ marĩa Mwathani mangĩkorwo Mwathani marenda Mwathani ũtuĩke wa kũmahingĩria twahoya ũtuĩke wa kũmahingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi arĩa me werũ-inĩ Ngai ũmatuthĩrĩre ithima Ngai arĩa mararora mbere na thutha Mwathani makona thutha makona thũ na iria makona na mbere makona iria Ngai maturĩre njĩra Mwathani tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wa gwĩka guo Ngai Mwathani ũkocemanie na mabataro mao Mwathani ũkocemanie na ciana ciao ũcemanie na mawĩra mao na arĩa mandĩkĩtwo Mwathani ũmahethie favor yaku Ngai na arĩa maigĩte mawĩra Ngai ithe mwene hinya wothe mawĩra macio marotherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi na kũrĩa Mwathani maraigua kamakinyĩte mũico Ngai tuĩka kĩambĩrĩria kĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twona ningĩ twacokia ngatho amen. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩaga arĩa meterera. Birthdays and anniversaries. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Gifts. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, dear birthday. Happy birthday to you. Maito Grace Gathoni oka na requesti. Nĩramenya maito o mũhaka twambe tũmũthikĩrĩrie nĩguo oka tondũ nĩ birthday yake ira 25 ona mzee ona Mr. Ndwaru nĩ birthday yake otio nĩ atuiga miaka 25 mweri gũciarwo nĩ mweri 25 na miaka 85 na Frederick nĩ birthday yake rĩu maitũ anjĩra ena ngirinya egũkĩte gũcokia ngatho no ũyũ nĩ ũndũ tũtekaga no nĩ igua thĩinĩ wa ngoro yake nĩ arenda mũmũikĩrĩrie ndananjĩra arenda cikinye mbia cigana no rĩu rĩ ithe ti birthday yake ani nĩ ndĩrenda kwĩgwatĩra mĩaka 85
twina chacho Aden kana ni atia chacho Aden ni turakinya na tukirie turerirwo ni 120 hallelujah riu ri o tugithiaga na mbere kumainira happy birthday ri turehere maitu turehere Mr. Ndwaru na turehere Cedric. Happy birthday to you, happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you, happy birthday to you, Happy birthday, dear Christian. May you have many, many more. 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 May you have many more. May you have many, many more. May you have many, many more. May you have many, many more. May you have many more. May you have many more. May you have many, many more. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ tũkũgatha na twambararie rĩtwa rĩaku tondũ kuma rĩrĩa mwathani ndungata ici mwathani ciokire thĩ ĩno Ngai nĩ ũmamenyereire na ũkameka wega nĩ magereire mĩkuru na mĩikũrũko Ngai no mwathani nĩ ũmanyitĩte na guoko gwaku kwa hinya tũkambararia na tũkagoca rĩtwa rĩaku mwathani nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ngai mĩaka ĩrĩa mahete mwathani tũtiramĩo mwathani karĩ ya kawaida Ngai ithe mwene hinya wothe tondũ rĩrĩa maciaragwo mwathani hena ciana mwathani ciakuire Ngai no aya mwathani nĩ ũthiĩte na mbere na kũmagitĩra mwathani nĩ ũthiĩte na mbere na kũmakava na thakame yaku Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo tũgacokia ngatho nĩ mwaka ũcio ũmwe mwathani wa mongerera Ngai twahoya mwaka ũyũ mwathani ũtuĩke wa irathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao ũtuĩke irathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao Ngai ũtuĩke irathimo Ngai ithe mwene hinya wothe riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩao Ngai reke mwaka ũyũ mwathani ũkorwo wa kĩririkano thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na nĩ ũndũ mwathani nĩ moka mwathani igongona-inĩ gĩaku Ngai gũkwĩra nĩ thengio Jehova reke ngatho ici mwathani cituĩke mũtararĩko mwega na kũrĩ we na ciakinya gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai ithe mwene hinya wothe ũmaikũrũkĩrie irathimo ciaku iria utaumagwo thutha nĩ kĩeho na kana maithori mwathani mena mĩbango mwaka ũyũ wa mongerera Ngai mwathani may you establish their plans in the mighty name of Jesus na kũrĩa maga mwathani ũkamahe Ngai kũrĩa mwathani makinya mũico Ngai ũgatuĩka kĩambĩrĩria kĩao Ngai mĩrimũ ndĩmoĩ Ngai awa mwega na mũthingu ona memenyo na cianangi mwathani matikuonana nacio mwaka ũyũ Ngai no mwaka ũyũ Ngai twaũrathĩra Ngai na twauga nĩ mwaka wa irathimo nĩ mwaka wa kuonekanĩrwo Ngai nĩ mwaka wa kwambarario na nĩ mwaka wa kũrutwo kuma gĩkĩro-inĩ kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi amwega na mũthingu thiĩ na mbere na kũmarathima no thiĩ na mbere na kũmonekanĩra hamwe na mĩciĩ yao makĩria mwathani ndungata ĩno yaku Cedric mwathani agĩthoma Ngai awa mwega na mũthingu twamũhoera ũũgĩ thĩinĩ wa mathomo make twahoya Ngai ithe mwene hinya wothe kĩrĩa wendaga kũmũtua mwathani nĩ ũkamũtua makĩria mwathani agĩkũra thĩ ĩno mwathani ĩna mwathani maũndũ maingĩ Ngai mwathani harĩa metereirwo mwathani mamerio nĩ thĩ Ngai ithe mwene hinya wothe twauga mwana ũyũ mwathani ti wa kũmerio nĩ thĩ Ngai ũyũ nĩ waku Ngai ũyũ nĩ wa ũthamaki waku Ngai na twamũhitha mathagu-inĩ maku Ngai harĩa ũrĩa mũũru mwathani atangĩhota kũmuona Ngai na tondũ nĩoka na wĩtĩkio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai reke nakĩo kĩgongona gĩkĩ kĩmwaragĩrĩrie Ngai na atuĩke mũhiano mwega thĩinĩ wa njiarwa ciake Ngai ona thĩinĩ wa arĩa marakũra nao Ngai arorwo mwathani agatuĩka gĩcicio tondũ nĩ waku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twona ningĩ twacokia ngatho Amen. Amen.
Mwathani agocwo. Amen. Tunataka hiyo keki. Tunataka hiyo keki. Tunataka hiyo keki. Tunataka hiyo keki. Happy birthday To you, happy birthday to you, happy birthday dear Christian. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nyambe njũrie kana twĩna ageni matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Do you have any visitors? Kamũira ndũgamĩtie one special visitor umĩte kũraihu mũno. Rekei tũrũgame arabu kwaya itũ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra. ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ mũigwe mwĩkaribu mũno gũkũ gwitũ omwe mũto mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Rekei tũhũrĩre ageni acio aitũ rũhĩ. Thengiũi mũno nĩ gũka na mwĩ karibu sana sana sana. Hena mũtumia twĩtaga Tabitha nĩ egũkorwo agĩũka kuoya details cianyu nĩguo tũkorwo tũkĩmwarĩria in between the week. Mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa Nyaga okire tũĩ Nyaga na ciana ciake. Bwana Yesu apewe sifa. We only know Nyaga na ciana ciake. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ahotithirie the better half. The better half ya Lady Nyaga akorwo hamwe na ithuĩ. So I welcome you, Mrs. Nyaga, to come and say hi to us. Lady Nyaga, come and do the introductions. Mwathani agocwo ndeto njĩke introduction ũndũ ngwĩciria na gũkĩrwo ageni marũgame nĩ signage ndĩratũmĩra kũmuonia atĩ thaa ici nĩ ageni marerwo marũgame na njĩra nguhĩ ngwĩciria na hĩndĩ ĩno ndahunjagia nĩ ndamwĩrire nĩ athiĩte kũrĩkia contract no ndarĩkĩtie biũ atigĩtie o hanini koguo nĩ egũcoka hanini nĩgetha oke permanently. Rĩu ũyũ nĩwe my better half etagwo Rhoda Nyaga. Now my firstborn harĩa just stand up Vivian ũcio nĩwe firstborn akoo Kabarak University ũcio nĩ mũmũĩ koguo nĩgetha ona o tũkĩmenyaga no wega tu mũigue mũgambo wake mũmenye nĩwe ũ na nĩgetha ona mũngĩcemania nake bara ona rĩrĩa arahũrwo mahiga ũkorwo wĩ hau kũrũgamia na kũmenya ũcio nĩ witũ. Just say a word. Praise God. Praise God again. Actually, I thank God for today, and I thank the whole church plus the clergy. Thank you for today. I've been out for some time, but now I'm here. Namshukuru Mungu sana, manake mmekuwa na familia yangu for a long time, and it's all thanks to God. And above all, let's remember that God is God and He never changes. And on top of that, that when you trust in Him, He'll be with you throughout. Because all this time, He's been with me and I've seen it. And He's also been with my family. And above all, tunamshukuru sana. Na ni kwa hayo tu machache. Mengi tutajiona baadaye. Okay. Let us appreciate the family of Lady Nyaga.
Rĩu arĩa twatigwo tũtarĩ andũ kĩgongona-inĩ no niĩ na ng'ang'a no Ngai nĩ egũtuonekanĩra. Mwathani aheo goci. Mwamũkĩre ngeithi cia mũtungatĩri witũ arĩ o diocese ĩno no archdiconary ya Kĩrangarĩ, kanitha ũmwe wa archdiconary ya Kĩrangarĩ, kũu nĩkuo aratungata. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciake. Ũndũ ũcio ũngĩ njoke ndĩmũcokerie ngatho mũno aciari arĩa tũtwaranĩte rũgendo hakuhĩ rwa mĩeri 8 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩrathi kĩa moko, na mũthenya wa ira nĩ tũrahokitire gũkinya mũico na tũratwara ciana 37. Tũragĩrĩirwo gũtwara ciana 38 no ũmwe nĩ tũkamũtwara baadaye tondũ ira ndaronekaga. Mũtikĩhũrĩre evangelist rũhĩ, nĩ wĩra mwega ararutire nĩ gũtwara ciana icio, na ndĩmũcokerie ngatho mũno mũno aciari for your support, na kũrĩa tũramũhĩngire mũtuohere. Mwĩke atĩa? Mũtuohere. Bwana Yesu apewe sifa. And it is my prayer at next year arĩa matanaigĩrĩrwo mwaka ũyũ nĩ mekũrũmĩrĩra. Nĩ megwĩka atĩa? Hena mũndũ ndĩreraga, hena ona nĩ kiumia rĩrĩa Nyaga arĩkirie kũhunjia nĩ twaugire atĩ kĩrathi gitũ rĩrĩa twathiaga mĩaka igana, amwe mathire mĩaka igana 3 angĩ 2, na gitũ tũgĩũkaga mwaka ũmwe kana mĩeri 7 ĩthiĩte mũno. Na rĩrĩa mwana ũcio atĩra twamũtwara kwĩ mũbishofu hatirĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩka, tondũ nĩ inyuĩ mũgakinya handũ mũtũrie Brian, ciana iria mwathomithagia kĩrathi-rĩ ciĩha ciathire kũ? Tondũ mĩri yao ndĩrĩ farm, nĩ enyenyire. No rĩrĩa mwana ũcio oka mwaka mũgima kana mĩeri ĩyo 7 kana 8 kana 10, mĩri yake gakorwo ĩkĩte atĩa? Ĩhandĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 8 nĩ tũratigirwo nĩ ũmwe witũ wa praise and worship team, mũtumia ũgwĩtwo Sarah Wambui Mugesha, na nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na memorial service kuma thaa 8 na ĩgũkorwo ĩgũkũ kanitha-inĩ. Koguo nĩ ndĩramũria na gĩtĩo, wathiĩ wacoka mũciĩ warĩa lunch yaku ũke nĩguo tũgĩe na memorial ya Sarah mũthenya wa ũmũthĩ. No korwo wĩna tribute, okorwo wĩna rwĩmbo, tafadhali andĩkithia gwĩ pastoral team nĩguo service yambia mathaa-inĩ ma thaa 8 nĩguo tũkorwo na flow njega. Mwathani aheo goci. Mahinda maya ndĩrenda kũmũhe tu ndagĩka 5 tũthiĩ matũra-inĩ maitũ, na tũrathiĩ matũra-inĩ maitũ nĩ ũndũ hena certificate nyingĩ mũno tũrĩ o nacio ofici, na maybe waigua mũndũ akĩgwetwo rĩtwa rĩake nĩ ũkuoya certificate ĩyo tuĩke wa kũmũkinyĩria. Koguo ndĩrahoya matũra mothe haha ngwĩciria ndĩna certificate cia Rũriĩ, mũnene wa Rũriĩ no aciĩre, cia oversee mũnene wa oversee nacio. Koguo tũthiĩ na cia Gĩtuamba ndĩrĩ o nacio, mũnene wa Gĩtuamba no aciĩre. Na ndĩrona ndĩna cia Njatha-inĩ, mũnene wa Njatha-inĩ aciĩre. Ici ingĩ nĩ cia Gĩthũngũ na Gĩthweri. Koguo only 5 minutes tũthiĩ tũthomerwo certificate icio, ĩrĩa ũraigua nĩ ũramenya ũmĩoe. Ndamũhe rũtha. Ona okorwo yaku nĩ woire, thiĩ tokorwo hena rĩtwa kũigua. Gathangari mũnene wa Gathangari enacio. Gathangari mũnene wa Gathangari enacio. Oversee mũnene wa overseas enacio.
Lord.
Come on, worship the Lord. Tell him thank you, Lord, for your goodness and your faithfulness. We can never thank you enough. What shall I render to the Lord for the things he's done to me? I shall lift up my cup of salvation and bless his holy name. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia kwe, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩikara gathakamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ tu. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũigua. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Rekei tũhoe. Mwathani twacokia ngatho mahinda maya nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda mangĩ ma kũigua kiugo gĩaku, kĩrĩa nĩkĩo ũteithio witũ o mũthenya, nĩkĩo gĩtũtaraga, gĩgatũkania, gĩgatwĩra mũbango waku igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, ona gĩgatuongerera hinya rĩrĩa turĩtwo nĩ hinya. Mwathani, rĩu twĩ haha metha-inĩ yaku tũkĩenda kwarĩrio nĩwe, ũhoro ũrĩa ũkwenda tũigue nĩguo ũtũhĩgie Ngai. Nĩ ona ni ngwaria nĩngwenda kwarĩrio nĩwe, nĩ tondũ no ngorwo ndirĩ na ũmenyo mũiganu wa gũtaũra kiugo gĩkĩ kĩnene kũrĩ we. Ngai ũhe ũmenyo ũcio na ũhe rwario rũu, na nĩguo Mwathani andũ aya nao makũmenye na magwĩtigĩre na mathiĩ na mbere na gũkũmenya mũno makĩria, ũthiĩ na mbere na kũmohĩgia na kũmendithia kiugo gĩaku. Tũrathime tũrĩ hamwe no twĩke wega tũkĩigua kiugo gĩkĩ Ngai, na thĩinĩ wa Jesũ Kristo twanatũcokia ngatho. Amen. Tũikare thĩ. Ndĩmũgeithie mĩaraho ya ũmũthĩ, ndĩmũrie mũrĩaga rĩngĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Mĩaraho ya ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa Ngai kũhe kahinda gaka, akanyonia mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa gũkĩire, na akanjerũhĩria tha cia ũhonokio wake, na agacoka akamũra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera mũtungatĩri witũ ngaheo ihinda rĩrĩ, na nĩguo tũgane kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Na nĩndakena nĩ tondũ wa ũguo, ngatho ciakwa kũrĩ mũtungatĩri na arĩa angĩ tũratungata nao kĩgongona-inĩ, na inyuothe nĩ tondũ wa gũka. Rĩu o ta ũrĩa tũthomeirwo kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Hosea 4 kuma kamũhari ka 1 nginya 4. Hosea arĩ mũnabii wa amwe marĩ anini arĩa metagwo na gĩthũngũ minor prophets, na nĩ aragĩrio nĩ Ngai o ta anabii arĩa angĩ akaheo ũhoro ũrĩa kũhe ciana cia Isiraeli. Na haha toguo tũthomeirwo
nĩ makoretwo marĩkanĩra na Ngai ta ciana cia Isiraeli nĩ ũndũ wa kũrĩa marutĩte, maũndũ marĩa marĩkaga na marĩa matarĩkaga. Na Ngai nĩ amerĩte na makagĩa karĩko, no nĩ makinyire handũ makĩaga gũtĩĩa karĩko kau ka Ngai kana kĩrĩko kĩu, magĩtuĩka nĩ andũ megwĩka ũru. Ta ũrĩa tũĩ mweri ũyũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa environment kana marĩa matũrigicĩirie mweri ũyũ wothe, na koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa tũkwĩruta na kiugo gĩkĩ kũgerera ciugo icio ciaririo. Ngai akiuga we ti mũkenu nĩ tondũ akorire andũ matarĩ na wĩhokeku na ũhoro wa ma. Na ũndũ ũrĩa kiugo kĩu kĩrandutire nĩ atĩ rĩrĩa twaga wĩhokeku na ũhoro wa ma, mĩikaranĩrie itũ nĩ thũkaga. Mwathani arogocwo. Mĩikaranĩrie itũ na andũ arĩa angĩ ĩkaga gĩcamo. Gĩtũmi ndũngĩhota gũtũũra na mũndũ wa maheni. Ũngĩkorwo wĩ mũhũri biacara na ũkorwo andũ arĩa mũrutithanagia nao nĩ a maheni, biacara ĩyo ĩrathiĩ na rĩera mũrĩ o nayo, tondũ nĩ gũthira ĩrĩthira. Tondũ ta rĩu tũngiuga a couple, mũtumia na mũthuri maige biacara, na gũkorwo nĩ harĩ weheragia kĩrĩa mwathondeka ta baita, we akamba kweheria agakũhenia, nĩ kuga nĩ harĩ handũ harĩthiĩ hamwe, githĩ tiguo? Noguo nĩguo Ngai amerire atĩ nĩ hagĩte faithfulness, wĩhokeku, na hakaga ona ũiguanĩri tha gatagatĩ kanyu, kindness. Na agĩcoka akĩmera ona nĩ hagĩte ũmenyo wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Na nĩ tũĩ kiugo kiugaga the fear of God is the beginning, God is the beginning of wisdom. Tiguo. Koguo ũkona twĩ ta bũrũri toyũ wa Kenya, Ngai nĩ arabatara ona ithuĩ nĩguo tũikare na mũikarĩre mwega, nĩguo marĩa marigicĩirie matwagĩrĩre, tũgĩe na maũndũ macio. Twĩtigĩre Ngai, tũkorwo tũrĩ atĩ nĩ tũmwĩtigĩrĩte. Kũmwĩtigĩra nĩ kuga nĩ tũhingagia maathani make. Kũgerera maathani marĩa 10 nĩ anyihirie maathani marĩa marĩ kuo, magĩkĩrwo thĩinĩ wa maathani 10. Na haha nĩ ũrakora nginya Ngai nĩ atetire akĩmera atĩ inyuĩ ona nĩ mũkoretwo mũrĩ oragani, nginya thakame ĩgaitĩka ĩgatambanĩrĩra nĩ tondũ wa ũragani. Na ũndũ ũmwe rĩu ũthũkĩtie thĩ, mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ, kana ũgathũkia thĩ, nĩ ũragani. Violence has been everywhere. Nĩguo tũthomire na Gĩthũngũ atĩ violence is everywhere. Na nũĩ rĩrĩa kwagĩa mbara, hihi kwĩ mũndũ ũroria maũndũ maya marokanĩra atĩa na maya matũrigicĩirie. No rĩrĩa tũrarũa endwa Ngai, tũtingĩhota kũrora ũmbi wa Ngai. Ũngĩrora mabũrũri marĩa matũrigicĩirie ta Somalia, Sudan na hihi ona Congo, nĩ mabũrũri rĩmwe makĩheo independence kana rĩrĩa maheirwo mahanaga ta bũrũri witũ wa Kenya. Mabũrũri mehandĩte, mabũrũri marĩ na kĩoneki, mabũrũri marĩ na atongoria mamarũĩrĩire kũnene mũno, kũmaruta handũ haraya, mena mwĩhoko atĩ nĩ mekũhota kwĩyatha. No rĩrĩa ngarari ciaingĩra, toguo twĩrirwo andũ nĩ makararanagia, gũkagĩa rũmena, gũkagĩa rũthũũro, tũtihotaga gũikara thĩ ĩno Ngai atũhete ĩrĩ njega ũũ. Na hau nĩho manjirie na magĩtembũranga nguo ya bũrũri wao, kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũguo nĩguo Ngai arenda twĩrute atĩ nĩ wega mũno kũmenyagĩrĩra maũndũ marĩa mangĩtũma bũrũri ũhĩtane. Na ũndũ ũmwe nĩ ngarari. Ngarari nĩcio irehaga rũmena, igacoka rũmena rũgatuthũra mbara. Andũ marĩkia kũmenana mũno, makorwo matingĩonana maitho kwa maitho, nĩ kũrũa marũaga. Na rĩrĩa tũrarũa, toguo kiugo gĩtwĩrire, rĩrĩa twarĩkia gwĩka maũndũ macio na mangĩ magwĩtirwo, twathũkia mũikarĩre ũrĩa Ngai endaga tũikare naguo, twatharania, twatuĩka ici, twatuĩka andũ a kũhenania, twathũkia maũndũ marĩa Ngai onaga marĩ mega marĩa atũheire, hĩndĩ ĩyo kwĩrirwo atĩ ona nyamũ cia gĩthaka, kinya thamaki na nyoni nĩ iherithĩkaga. Na nũĩ thĩ ĩno o kĩndũ gĩtũirio nĩ kĩrĩa kĩngĩ, githĩ tiguo? Ĩni
koguo nĩ wendi wa Ngai tũmenyerere maũndũ macio twĩkanie na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie atambĩte kwĩrora we mwene. Koguo mũndũ wa mbere nĩ we wambe wĩrore, ũrore harĩa ũikaraga, ũrore harĩa ũrutagĩra biacara, ũririkane andũ arĩa mũriganĩtie, ũririkane maũndũ marĩa makũrigicĩirie marabatara kũmenyererwo, ũmenyerere. Ta rĩu tũgĩthoma nĩ tweragwo na nĩ tũĩ nĩ wĩira wĩma atĩ mĩtĩ hasa ĩrĩa ya kĩmerera nĩ yathambagia rĩera. Rĩu ũngĩrora rĩera ritũ rĩna gĩko mũno. Mĩtĩ rĩrĩa yarĩ mĩingĩ ona rũkũngũ rwahurutana ruombũkaga igũrũ, rũmwe rũkanyitwo nĩ mĩtĩ ĩyo rũkorĩra kũu mĩtĩ-inĩ rũgatiga gũtũkora. Rĩu rũkũngũ ruombũka nĩ ithuĩ rũkoraga. Ithe tiguo? Tũkagĩa na mĩrimũ ya maitho, tũkagĩa na mĩrimũ ya mahũri, tũkagĩa na mathĩna ma ngoro, nĩ tondũ wa gũkorwo maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ tũraga bata namo. Mũndũ akaheo okorwo nĩ ngari na ngari ci njũru, no agacoka akariganĩrwo atĩ kwĩna kĩndũ twĩtaga wear and tear. Ngari ĩyo o ũrĩa ĩrakũra noguo ĩrabatara gũthiĩ kwĩ makanika mahinda maingĩ. Ũgakora mũndũ ũcio akĩmĩrekereria na ngari ĩyo ĩmũthũkũmagĩra o mũthenya, rĩngĩ tuge nĩ ta rori. Ngari ĩyo ĩgacoka ĩgatuĩka nĩyo ĩrĩtũheaga mĩrimũ mĩũru ya gĩko nĩ tondũ wa emissions kana ndogo ĩrĩa ĩraruta yumanĩte na gĩko. Ũgakora mũndũ ena nyũmba rĩngĩ nĩ ya biacara, no ndarũmbũyagia nyũmba ĩyo o kinya rĩrĩa aikari kuo makanegena, na angĩ maikare na angĩ nao mathũkie makĩria, tondũ ona warega gũthondeka ti atĩ onao nĩ mamenyagĩrĩra, mathiaga na mbere na gũthũkia. Kana ndũĩ ũguo? Ĩni mũndũ akuagwo ũrĩa ũhana, we nĩwe ũcecaga kĩrathi gĩa gwaku ũrĩa gũikaragwo kinya nĩ mũkombori. Ũngĩmonia umaga nja ũgatema ũkaminja maĩ wĩ mũrango-inĩ, makarora mwena ũrĩa marĩrora, onao marũgama mũrango-inĩ maminjaga kinya onawe ũkona gũkũ nĩ gũthũku. Na mũhari we no twĩrire atĩrĩrĩ, ndũngĩorota mũndũ kana gĩthũngũ ĩkugaga you don't point a finger. We nĩwe responsible, we nĩwe Ngai ahete ũhoti. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnegena. Na rĩrĩa okorwo nĩ ngari toguo ngugĩte Ngai nĩ akũheire kũhotithia kũmĩgũra, yakinya hĩndĩ ya repair ĩtĩkĩra nĩ ĩkũrĩte ũtwarage kwĩ makanika agagũthondekera. Ĩtĩkagĩra okorwo nĩ ya tani inya ĩkuaga tani inya, tiga gũkua tani 6, tondũ barabara yagĩa marima, arĩa twĩna nduthi nĩ tũkũgwa, arĩa twĩ magũrũ nĩ tũkũhĩngwo, arĩa twĩna mĩithikiri nĩ gũtũrĩkanga, mawĩra matikũrutĩka, ona mũthiĩre nĩ tũkwengea tũgĩthiĩ bara tũkarĩa mathaa maingĩ. So it's a matter of management. Ĩngĩkorwo wĩna ngari, Ngai ndangĩkuma mbeca cia kũmĩthondekithia, tigaga kũmĩrekereria tondũ nĩkĩo nĩ yaku. No okorwo nĩ ya wĩra wa mũingĩ, ririkanaga ĩkuaga mĩoyo mĩingĩ o mũthenya, noguo ĩrakua andũ aingĩ, noguo ĩrathũka na noguo ĩrabatara kũrorwo. Tiga gweterera kinya ĩgatuĩka nĩ ĩmwe ya iria ciĩragwo ĩratuĩkire burĩki ĩrakora arĩa angĩ. Na ĩtũire gũthũkũmĩire. Niĩ ta andũ a Turera nĩ mandakaragia, ngwĩciria gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩ Turera na okorwo enayo andekere. Ũiguaga rĩrĩa gwakinya ta mathigũkũ-inĩ ngari icio ikĩũraga mĩoyo mĩingĩ mũno, atĩ nĩ ĩtuĩkire burĩki, ĩratuĩkire ĩgĩcaria mbeca ĩkũrehere. Ũrarĩa ũrahariganĩrwo atĩ biacara hatarĩ gũcokia, biacara ĩyo ti biacara. Ndũngĩrĩaga baita hamwe na maciaro tondũ environment ndĩkwagĩra. Ithe tiguo? Ĩni, koguo no kinya tũmenyerere atĩ maũndũ marĩa mothe Ngai atũhete magaikara me mega. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ mwendia wa nyama na wendagĩria nyama ciwĩnji igũrũ. Nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũkuga nĩ ndĩhĩte kanjũ na koguo nĩ magĩrĩirwo gũthondeka, no nawe hatingĩaga ũndũ mũngĩnyitana ta community, mũmenye ũrĩa mĩtaro ĩyo ĩrĩtheragio, mũmenye ũrĩa gũkunĩkwo, gĩko kĩu kĩnyihanyihe. Tondũ rĩrĩa kiciagwa hau na indo ingĩ irehaga gĩko ciathiĩ nyama-inĩ ĩyo, no nawe no ũrĩrĩa, tondũ gũtirĩ mũndũ wendagia kĩndũ atahũthagĩra. Githĩ tiguo? Ĩni, ta rĩu niĩ tondũ ndirĩ mũrĩi wa nyama,
ona koda thiĩ biacara-inĩ ndigwĩciria no ndute biacara ya nyama kwanja cia ng'ombe tondũ ona mũnungo wacio nĩ njiguaga rĩmwe ũkĩngia. Koguo nĩ kuga we wendagia, okorwo wendagia nyanya nĩ kĩndũ ũngĩka atĩa ũngĩhũthĩra, tiga gũcienderia igũrũ wa sewage. Okorwo wendagia matunda geria mũno ũrĩa ũgũthondeka handũ hau, tondũ rĩrĩ wetereire thirikari na we nĩwe ũmwe ũkarwara wage mbeca wone thĩna, kana ona wĩnacio mũrimũ ũregere mwĩrĩ. Koguo ũrĩra mũrimũ ũtũre matukũ maingĩ, ũrĩra thĩna ũtũre matukũ maingĩ. Wĩtheme gũthũkia thĩ ya Ngai, weherere ituĩro rĩa Ngai rĩa marakara. Thĩinĩ wa Revelation kana kũguũrĩrio 11 mũhari wa 18 yugire atĩ andũ arĩa ĩgĩthira yugire ĩkĩanjia yugire marakara ma Ngai nĩ mokĩrĩte na akona wanangĩki ũrĩa ũrĩ kuo, na twĩrirwo atĩa andũ arĩa mathũkagia thĩ nĩ makaherithio kana nĩ makaninwo. Hihi tũgĩciria maũndũ marĩa Ngai agatuanĩra cira namo, tuonaga o mehia marĩa tũĩ, marĩa ũĩ na marĩa njũĩ. No ndũĩ thĩ ĩyo yoirwo thikũ 6 kũmbwo, Ngai e bata nayo, na nĩkĩo nĩ kũrĩ andũ magacira. Ta rĩu rĩrĩa andũ matwarirwo na Nairobi, maĩ magĩtwara andũ Nairobi-rĩ, hakĩrĩ andũ mena cira arĩa maheanire purani gwakwo njĩra-inĩ ya maĩ, mĩoyo nĩyo makorio. Gũtirĩ muoyo wĩ gũkũ thĩ ũkuaga Ngai atamenyaga, na gũtirĩ andũ matakorio ũhoro wa kũrĩ andũ makorio mĩoyo ĩyo. Andũ arĩa maigaga indo iria itagĩrĩire gũkorwo hakuhĩ na mĩciĩ ya andũ, rĩngĩ wanaigua kũndũ ngasi iripukire, nyũmba cia andũ ciahĩa, ngasi nĩ njega kwendia, no ĩngĩkorwo environment ĩyo ndĩretĩkĩria, hathara ĩrĩa ũtwaraga andũ nĩ ũkarĩhio. Mwathani arongocwo, tondũ o ũndũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo na mũbango. Koguo rekei tũgĩe na mũbango mwega, rekei tweherie ngarari, tũrore maũndũ marĩa matũrigicĩirie, rekei rĩrĩa tũkũruta mawĩra tũkamenyagĩrĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie, nĩguo tũtige gwĩthũkia ithuĩ ene. Ona itua rĩa Ngai rĩtanakinya tũgũkorwo twĩninĩte nĩ tondũ wa kwaga kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. He mũtumia ndatĩĩte mũno wetagwo Wangari Maathai, naugire akiuga Mother Nature will never forgive or never forgives. Ũrĩa tũreka ũmũthĩ, gũtema mĩtĩ, kuongerera carbon, ũrugarĩ ũkaingĩha, nĩ tũkarĩha atĩ nature ndĩriganagĩrwo. Na nĩ tuonete ũguo, arĩa manaka nyũmba igakorwo ikũndũ kwarĩ maĩ, hĩndĩ mwana cikarĩte maĩ macio nĩ marĩkunũka rĩngĩ magĩcaria njĩra. Nĩ kuga mũndũ ũcio nyũmba icio itigakorwo ho. So let's take care of God's environment, because that is His word, that we should take care of the surroundings that we are living in. Ona tũndũ tũngĩ tũkoragwo very petty. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa wanĩrĩrie redio yaku na wĩna neighbors, rĩngĩ tuge nĩ broti, we nowe Mũgĩkũyũ hau, mũndũ ũcio ũngĩ nĩ Mũturũkana, ũcio ũngĩ nĩ Mũikamba, ũcio ũngĩ nĩ Mũnandĩ, ũcio ũngĩ nĩ Mũgĩthii, na we nĩwokĩra rũcinĩ 11 wahingũrĩra Kameme, andũ othe maigue, wahingũrĩra Inoro, andũ othe maigue Wambũi wa Mũturi, harĩ we kana nyĩmbo iria wendete, harĩ we nĩ raha tondũ nĩ ũracigua na ũkamenya ũrĩa irauga. No he mũndũ ũcio ũngĩ nĩ inegene, andũ angĩ makoragwo moimĩte nginya night shift, mũndũ araire wĩra wa ũtukũ, rĩngĩ nĩ wocimeni arangagĩra ta gũkũ, nawe nĩwoka nĩwamũnegenera. Nĩkĩ kĩgiragia nginya tũmaũndũ tũnini, tondũ tũu nĩtuo tũrehaga ngarari, tũhote kũmanage. Radio ĩkĩrĩ yaku, akĩrĩ we wagũrire. Even those neighbors were not consulted, nĩwe warĩ na bata nayo. Koguo manage and contain it within your space. Thĩtiguo ĩni wagũra TV, manage and contain it within your space. Warĩithia ngũrwe, warĩithia ngũkũ, gĩcoro gĩa gwaku na gĩko gĩa gwaku, contain it within your space.
ithe tiguo ĩni tiga gũtanga andũ angĩ na gĩko kĩu tondũ angĩkorwo baita ĩrĩa ũrona matiragaya-rĩ nĩkĩ kĩratũma magaithie gĩko tondũ maũndũ maya nĩmo matũmaga andũ manyararane na mũndũ akaiguaga ndũrĩ nĩimba mwega na nũĩ rĩngĩ harĩa mũndũ atũrĩte nũĩ nĩ permanent ndegũthama nginya rĩrĩa agatwarwo mũgũnda ũrakĩmũgia nĩkĩ just manage whatever you have ũrĩa tũĩ kũiga mbeca nĩguo twagĩrĩirwo kũmenyerera mazingira ndirĩ ndona mũndũ ũhurunjaga mbeca tondũ ena nyingĩ ona twamenye ena cio ona ũguo ena nyingĩ tokona ũguo citoimaga narua so we should also try and organize ourselves maũndũ marĩa wĩnamo manage makorwo atĩ matiragia mũndũ ũngĩ na nĩkĩo wonaga ona kanitha ta ũyũ kwĩ mũthenya ũrĩa tũĩkaine no tũthome mũthenya mũgima kwĩ mũthenya ũrĩa tugaga nĩ tũkũgĩa na kesha no tũtingĩhunjagia oro mũthenya tũkanĩrĩra oro mũthenya why because not everybody who is an Anglican ona korwo twakorwo na mathaa we should also give other people peace kanitha wakĩtwo in the midst of homes that are surrounding nĩ mũgũnda wendirio nĩ mũndũ hagĩe kanitha no ti kuga andũ othe arĩa marĩ hau matuĩkire aitũ kana nĩ makoragwo na interest na ũrĩa twĩkaga onao nĩ marĩ kũrĩa mahoyaga so gũtũũra wega thĩinĩ wa environment it needs a lot of thinking and a lot of respect tiga gweterera ũtwarwo ũguo cibũ maũndũ marĩa ũrona nĩ magwaku reke maikare kũ wagĩa ngui nĩ njega whether pet kana ya nja contain it ĩkorwo nĩ ya gwaku ngui ici tuonaga ikĩũrũra bara-rĩ rĩmwe ciragwo nĩ irarwara mũrimũ wa kũgũrũka-rĩ nĩ ciaũ nĩ kuonania he mũndũ ũgwĩte if you have a pet contain it wagĩa ng'ombe nĩ ya gwaku reke hũne reke ikare theru reke tũtige kũigua mĩrukĩ reke tige gũtũkĩria thinacara na kwania tondũ ndĩrĩaga and preserve the water for others to have a share. Thitiguo ini reke tumenyerere mai reke tumenyerere tĩri reke tumenyerere maũndũ marĩa manini matigarĩte matũheaga muoyo tondũ maũndũ macio nĩ matũmaga maica maitũ magakorwo me mega tene ndonaga mũndũ we mũrakaru ũngĩathire na bara ũguo wone kũndũ kwĩna greens kũndũ maĩ maraitĩka kũndũ kwĩna nyoni meciria maku nĩ moimaga kĩũndũ-inĩ kĩrĩa uma nakĩo makanjia kuona the nature the beauty koguo rĩ maũndũ macio marĩ bata mũno and we are co-creators with God na kuonania nĩ tũtĩĩte kiugo kĩa Ngai kiugo gĩtwĩraga thĩ ĩno nĩ ya Ngai na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo so it means you are only a steward koguo nĩ wega gũtuĩka a good steward na Ngai nĩ egũtũrathima reke itũhoe mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ ũmbi ũrĩa wombire thĩinĩ wa thikũ ithathatũ kĩndũ gĩothe wombire thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria twĩragwo warorire ũkiuga nĩ kĩega Ngai na rĩu mwathani ihinda rĩrĩ nĩ tũrarĩra nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa tũkorete
nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ gũthũka, nĩ tondũ wa imera itameraga Ngai, nĩ tondũ wa ũrugarĩ gũkĩra, nĩ tondũ wa mbura kwaga maĩ ma mbura kwaga gwa kwaraha. Mwathani ona rĩrĩa kwaura mbura, Mwathani gũtiraga andũ mararĩra o hĩndĩ. Ĩndĩ maũndũ macio nĩ ithuĩ tũthũkĩtie. Mwathani marĩa mangĩ nĩ ũtũrathimĩte namo, no magatuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na maithori kũrĩ andũ arĩa angĩ. Mwathani tũteithie ũmbi ũrĩa wombire, hamwe na maũndũ marĩa ũtũrathimĩte namo ta andũ kĩũmbe, tũhote kũmenyerera na nĩguo twĩrathimirwo nĩwe, na tũtũũre matukũ maingĩ tũkenaga, na njiarwa iria igoka Ngai cigakora thĩ na riri, thĩ ĩngĩikarĩka, na thĩ na kũndũ gwa gũkenera, na thĩ mangĩtũũra metĩagĩra Ngai, tondũ kuma rĩrĩa wamĩũmbire mĩaka ngiri nyingĩ, amwe matigire ĩrĩ o njega, no ithuĩ nĩ tũkinyĩte handũ tũkaga bata wayo. Tũteithie kũmenya bata wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na tũthiĩ na mbere na kũmamenyerera, nawe ũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtuongerera maũndũ mega. Na thĩinĩ wa Jesu Kristo twanatũcokia ngatho. Ngai aramũrathima na amwĩke wega. Amen. Na kweri mũndũ ũtũĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega, ndatũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiomenyaga atĩ ndioĩ. Na kweri mũndũ ũtũĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega, haleluya, ndatũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiomenyaga atĩ ndioĩ. Nĩ ihinda rĩa mothi gaka gekũigua mũndũ nĩ ethagathage, gatirĩ maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩmwe Elisha nĩehithire ngurunga-inĩ, nĩ kũguoyorio nĩ Jezebeli augĩte nĩekũmũraga. Ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ cietagwo mauru cimũrehere nyama. Ĩni kĩrathimo gĩakwa Ngai nagere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩkinyĩre, na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Nyamũ icio ũkũigua cigwĩtwo mahuru, nĩ nyoni ngoroku no igĩtwara nyama, kwĩre citiarũmaga. Kĩrathimo gĩaku mũndũ ũrĩa wĩnakĩo, Ngai agũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya anginyĩrie. Tũine kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩkinyĩre, na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Akorwo nĩ mwega uga nĩguo, wekaga wega nĩguo. Akorwo nĩ mwega uga nĩguo, nĩguo. Akorwo nĩ mwega uga nĩguo, wekaga wega nĩguo. Akorwo nĩ mwega uga nĩguo, Mwathani inyuĩ ciũmbe ciake, mũgoce rĩtwa rĩake, mũgoce rĩtwa rĩake. Akorwo nĩ mwega uga nĩguo, wekaga wega nĩguo. Akorwo nĩ mwega uga nĩguo. Akorwo nĩ mwega uga nĩguo, aga wega nĩguo.
akorwo nĩ mwega uga nĩguo wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ motugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ motugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania wĩkaga wĩkaga maũndũ motugi Jesu wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ nĩtũgũcokeria ngatho na tũgakwambararia nĩ ũndũ wa gũkũ tũrĩ nyũmba-inĩ yaku o ĩrĩa ĩtanĩtio nawe. Nĩ thengio nĩtũkuonete kũhĩtũkĩra maũndũ maingĩ, kũhĩtũkĩra nyĩmbo, kũhĩtũkĩra maũira, kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, ona kũhĩtũkĩra maũndũ maingĩ Mwathani tũiguĩte twĩ gĩikaro gĩkĩ makũguna mĩoyo itũ. Nĩkĩo nĩrĩoka ihinda rĩngĩ Mwathani rĩa gũgũtegera kĩrĩa ũtũhete na nĩgetha tũrehe nyũmba yaku. Ici Mwathani iria ciaheanwo nĩ ndungata ciaku ciaheana Mwathani nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Twagĩcineana moko-inĩ maku, twahoya ũtuĩke wa gũcirathima cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani, twahoya cithiĩ cirathimĩtwo nĩwe. Ririkana guoko guothe gwatambũrũka kũheana, twakũrathimithia moko-inĩ maku Mwathani, na twahoya ũtuĩke wa kũririkana mũndũ wothe waheana na ũrĩa waremwo nĩ kũruta nĩ ũndũ wa wagi wa mbia. Twahoya Mwathani atĩ onake nĩ ũkũmũrathima ũkĩrathima arĩa maheana, na Mwathani weka ũguo ngumo na goci-inĩ ciaku. Gĩcioe moko-inĩ maku rĩu, tuĩke wa kũrathima mawĩra ma moko maitũ, mawĩra ma biacara citũ, mawĩra ma kwandĩkwo kũrĩa twandĩkĩtwo, ona mawĩra ma mĩgũnda itũ ĩrĩa tũrutagĩra wĩra nĩgetha tuone kĩndũ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Twatuĩka wa gũtũrathimĩra Mwathani Ngai thĩitũ wa matu-inĩ. Gĩcioe moko-inĩ maku rĩu cirathimithie wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũcimbaga mĩgũnda tũkahanda mbeũ, indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩyo tũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Tuikare thĩ tuigue notices. Mwathani agocwo, Jesu anenehe. Mũrĩega na niĩ ndĩ mwega na nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo Grace wa Thairũ na ndĩ mũhonoku nĩyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Nĩngũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Services cia next week, 1 hour with God on Tuesday, thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior Citizen magathoma gũkũ Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union tũrĩ na ithomo 2 next week, Monday kana mũthenya wa rũciũ tũgathoma nĩ ũndũ wa gũcakaya Sara kũrĩa Church Hall thaa 8. Naguo Wednesday tũgathoma kwa wa Richard nĩ ũndũ wa macakaya ma Wagasha thaa 8, na Chair Lady nĩaratũria tũtithie hanini thutha wa service. Kama magathoma kũrĩa Church Hall Wednesday thaa 11. The Vicar in Charge na Mothers Union agũkũ kanitha gwitũ nĩmeteire Kikuyu service, Sunday church service, na thutha ũcio kũngania mbeca nĩ tondũ wa Mothers Union project. Mweri nĩ 9 mweri wa 8 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Ithuothe nĩ tũrĩtio twĩharĩrĩrie nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra, kũmahe mbeca nĩ tondũ wa project ciao. Twĩna kĩmenyithia kĩa ngatho ithuĩ family ya Teresia wa Mbui Njũgũna nĩ tũkũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratũnyitĩrĩire rĩrĩa tũrahurũkagia maitũ witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ithuĩ family ya Mũtigaire Gabriel Mugesha Ndung'u nĩra family ya Mũtigaire
Ngai Gabriel Mugesha Ndung'u nĩratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Sarah Wambui Mugesha kĩrĩa kĩonekire Monday mweri 20 kũrĩa Nairobi Adventist Hospital. Mwĩrĩ ũkarutwo kũu mweri 28 thaa ithatũ cia rũcinĩ. Mahoya na ibada igakorwo Lang'ata kwambĩrĩria thaa ithano. Nyũmba na arata maracemania kũrĩa Church Hall nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩgũkorwo na ibada ũmũthĩ thaa kenda gũkũ kanitha-inĩ. Ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Gũthiĩ Lang'ata nĩ ciringi 400 na gũcoka, na ũrĩa ũkwenda gũthiĩ eyandĩkithie gwa Sarah. Maheanĩte namba ya ibuku ya thimũ, na ibuku rĩ harĩa ngĩti-inĩ rĩa nyinyi, no wĩyandĩkithie we nĩ kũritũhire. Ibuku rĩa arata rĩa maruta rĩ harĩa ngĩti-inĩ, ũkiuma no wĩyandĩkithie ũrute kĩndũ kĩrĩa ũkwenda kũmateithĩrĩria nakĩo akorwo ndũkũhota gũcoka thaa kenda. Okay. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩngĩ kĩa George Wagaca wa Manje kĩrĩa kĩonekire mweri 21 mweri wa mũgwanja. Arata na family nĩ maracemania kwa wa Mũrugi wa Richard hakuhĩ na St. Joseph Catholic Church kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo SDA Karura Hospital Mortuary Gaciĩ Aramithi mweri 30 mweri wa mũgwanja. Nĩ gũgakorwo kana ibada ya mandĩkĩte na Gĩthweri na ndĩraigua ta itarĩ ndathoma Gĩthweri, mũngirĩrĩrie. Service ya mathiko mweri 30 Aramithi ĩgakorwo kũrĩa Church Hall thaa 5 na mathiko marũmĩrĩre kaburi-inĩ cia Mũnyito. Nĩ tũrorio na gĩtĩo tũnyitanĩre nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kwambĩrĩria thaa 8 mũthenya wa ũmũthĩ wa Richard. Nĩ twanyita na nĩ mwaigua Sarah tũkamũhurũkia mweri 28. Thengiũ, mũrathimwo nĩ Ngai na mũike wega. Sorry, hena kĩa mũico nĩ gĩa kĩbĩcĩkũ. Gĩkuũ kĩa Leonard wa Rũirũ kana ithe wa Shirũ wa kĩbĩcĩkũ. Family na arata maracemania gwake mũciĩ o mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Nĩ gũgakorwo na gĩthomo kĩa macakaya gwake mũciĩ ũmũthĩ. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9. Service ya mathiko nĩ kũrĩa Emmanuel Kĩbĩcĩkũ thaa 6 mũthenya wa Jumaine mweri 28. Ngai amũrathime. Kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Amos Gĩtũngo Kanja. God bless you. Thank you nĩ tondũ wa kũngirĩrĩria. Sarah tũrarĩ ndũgũ nene mũno. Ngai amũike wega. Hau Grace ti kũremagwo nĩ gũthoma, ararĩ mũratawe wa hakuhĩ mũno, ona ũngĩrora portrait ĩyo nake nĩ cirarĩana na moimĩte Gĩthũngũri o erĩ. Rĩu nĩ arĩ mũratawe wa hakuhĩ mũno, koguo ũndũ ũcio nĩ ũmũritũhĩire mũno. Nĩ mũkuria ndakoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ ekwendaga gũtũgeithia nĩ ihinda rĩaku mũkuria nĩgetha tũkĩrĩkie. Mũrĩega kanitha? Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtakĩnjũĩ, nĩ Stephen Mũkuria. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Tũtikoretwo na inyuĩ like 2 months
na ndarwarire all of a sudden na ngĩgĩthiĩ thibitarĩ na rĩu ndĩ mũthondeke na ndĩ mwega nĩ honete. Rĩu tũkĩrĩ hamwe tũtungate wĩra ũyũ wa Mwathani nĩ tondũ oigire agoka tau ta mũici, koguo naniĩ ndĩraririkanio njikare ndĩ chonjo anytime Mwathani no anjĩte. Mwathani erogocwo, to nginya ndware no thiĩ na ũhoro wa mũbango wa Ngai hana ũguo na Mwathani erogocwo. Na nĩ ngũgatha Ngai mũno nĩ ũndũ amwe nĩ mokĩte kinya kũnjetha na nĩ ngathĩte Ngai. I've seen your brothers, you are my sisters. Nĩ nyonete wendo mũnene ũrĩa mũkoretwo naguo harĩ niĩ na nĩ ngenete. Mwathani egocwo. Nĩ ũndũ ũcio ndĩrathingĩra Ngai nĩ wega nĩ ũtungata ũrĩa andungatĩte naguo tondũ nĩ ateithirie solution ĩkĩoneka o rĩmwe. Mwathani egocwo. Asanteni sana. Mwathani agocwo. Gĩtũmi ngũikarĩte thĩ ngwĩcirĩtie chia lady nĩ ekũhoete kamweke ũkamaitũ tondũ twaga gũkũhe gaka wahota gũtuma ranji. Mwathani agocwo kanitha. Ndĩmwĩre ndĩ mwega nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Niĩ wakwa no kũmwĩra atĩ na enze agacio yathomwo nĩguo tũgakorwo na ũhoro witũ wa kũngania mbeca. Ndĩmwĩre atĩ gĩkundi gĩa atumia nĩ tũrutaga mawĩra rĩmwe maritũ mũno. Ta rĩu mũmenye hĩndĩ ĩrĩa kũrwarĩtwo, hĩndĩ ĩrĩa tũtigĩtwo nĩ andũ aitũ nĩ ithuĩ tũthiaga. Na rĩu ona ta rũciũ atumia nĩ tũgoka gũthoma haha nĩ ũndũ wa Sara tuone o kĩrĩa tũkona tũmũne na ithuĩ Ngai nĩ atũrathimĩte. Ndĩmwĩre tũkambĩrĩria talent witũ hĩndĩ ĩyo mweri 3 na ndĩmwĩre kitchen itũ nĩ twarĩkirie na believe it or not kitchen ĩrĩa nĩ hũthĩrĩte over 700,000. Arĩa mathiĩte kitchen ĩyo treasury nĩ arĩ thoma mathabu. Rĩu koguo ithuĩ tũtihotete kũrĩha quota. Rĩu koguo kamũhoya mũkandindĩka mũkani support nĩgetha tũhote kuona kũrekereria kũu indo utensils na kĩ na tũrĩhe quota na tũcerere mũtungatĩri witũ. Ithe itiguo. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Kai tũhũrĩre Charity makobi. Tũhũrĩre People's Warden makobi nĩguo tũtongoria wega. Rĩrĩa aratongoria nĩ tũiguaga service ĩyo no tiganu nĩguo. Nĩma. Nĩ tũmũhũrĩre makobi wega no tugi wa Ngai ũthiĩ na mbere na gũkũigana. Tũhũrĩre mũhunjia witũ rũhĩ wega nĩguo tũrehera kiugo kĩega. Let us appreciate our lay leaders. Nĩ wĩra mwega. Let us appreciate our choir. Haya, na ithuothe let us appreciate ourselves for coming to the service. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega na tũtikariganĩrwo mathaa-inĩ ma thaa 8 nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka nĩguo tũkorwo na memorial service ĩyo ya Sara harĩa araikaraga hararĩ haha gĩtĩ gĩkĩ kĩa mbere haha nĩho Sara araikaraga. Tũke tũkorwo na memorial service ĩyo ya Sara tondũ nĩ ahutĩtie ngoro cia andũ aingĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Rekei tũrũgame nĩguo tũrĩkie gĩthomo kĩa mũthenya. Atĩ Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, ĩni gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, twakinya irĩma-inĩ twabatanie nawe, onawe ugaga ngoro nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku ũgakũnginyĩra onawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika oke ũtuge maĩ thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova
riwoya kibare giaku nawe tware onawe ugaga igoro nerea gukiriire Jehova roigare ugetiga kumaka nyamukiriro giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku ukamukinyira enone ndumereri umete matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũthethũku nawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka nyamukĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku ũkinyĩra onawe igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka nyamukĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku. Let us appreciate Jesus. Na kiumia kĩerũ tũrathiĩ kwambĩrĩria. Rĩmwe tokorwo kiumia kĩu kĩrathirire gĩtinathiĩ wega, no Mwathani ena ũhoti wa kũgarũra maũndũ. Mwĩre agwathĩre kiumia gĩkĩ makĩria ahe ciana citũ cikiuma macukuru tha cia rũgendo atĩ nĩ igũkinya mũciĩ oro wega na gũtigũkorwo na mĩtino ya barabara. Ningĩ mũririkanie ũhoro wa biacara yaku na kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra, wĩre Ngai akũheithie favor yake, wega wake na ũtugi wake ũkorwo wĩ igũrũ rĩaku. Kũrĩa ũraigua ũkinyĩte mũico aranĩria na Ngai waku mwĩre atuĩke kĩambĩrĩria gĩaku. Kũrĩa ũraigua na ndũngĩhota gũthiĩ na mbere mwĩre akũhe hinya. Kũrĩa ũraigua ngoro inamĩte mwĩre atuĩke wa kwarahũra ngoro yaku, tondũ Ngai witũ ena hinya. Rathĩra wiki ĩno ĩroka kwambĩrĩria irathimo cia Ngai, umĩrathĩre maũndũ mega. Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ tũkwambararia na tũgoce rĩĩtwa rĩaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku Mwathani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Kuma twambĩrĩirie Mwathani gĩthomo gĩkĩ Mwathani nĩ tũkũũririe ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai, kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona gwata kĩrĩkĩrĩro Ngai, na nĩ warĩkia gwĩka ũguo Ngai. Nĩ tuona wega waku na ũtugi waku Mwathani igũrũ service ĩno Ngai. Mwathani nĩ tũretĩkia Mwathani atĩ hena arĩa wahonia. Mwathani nĩ tũretĩkia hena arĩa wagarũra mĩtũrĩre yao Ngai. Mwathani nĩ tũretĩkia hena arĩa ũraruta riri-inĩ ũmwe nginya riri-inĩ ũrĩa ũngĩ Jehova, kũhĩtũkĩra gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo nĩ na kũrĩ we Ngai. Awa mwega na mũthingu nĩ ũthianĩtie na ithuĩ mweri ũyũ wa mũgwanja Ngai. Nĩ tũkuonete Mwathani ũgĩtwĩkĩra Ngai. Nĩ tũkuonete Mwathani ũgĩtũruta riri-inĩ ũmwe ũgatũtwara riri-inĩ ũngĩ Ngai. Ona Mwathani watũtigia Mwathani no ũtuohete nguraro iria ũtũtihĩtie Ngai. Na hinya waku Mwathani ndũrĩ ũratũthengerera awa mwega na mũthingu. Awa mwega na mũthingu twahoya tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kiumia kĩngĩ Ngai. Ona tũkĩingĩra mweri wena na Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ twa command and we speak victory in the month of August in the mighty name of Jesus. Mwathani twanaigua atĩ mweri wenana nĩkuo Mwathani mĩtino ya barabara ĩhanĩkaga kaingĩ Ngai, ona ikuũ cigakorwo cikĩhanĩka. Mwathani nĩ twagarũra ũhoro ũcio Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tauga mweri wenana Ngai nĩ mweri wa ũhotani, nĩ mweri wa gũtherema, nĩ mweri wa kwambarario, nĩ mweri wa ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi.
Mwathani twahoya Ngai the mwene hinya wothe urathime biacara citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani nĩ wotuhete na nĩ woturathimĩte nacio Ngai. Awa mwega na mũthingu wa maitũ nĩ makinyĩte mũico Mwathani, tondũ tũrahingũra biacara Mwathani, tũgatinda mũthenya mũgima Mwathani tũtagũrĩirwo kĩndũ Ngai. Ũko tũcerere Mwathani thĩinĩ wa biacara citũ Ngai. Mwathani arĩa twandĩkĩtwo mawĩra-inĩ Mwathani twahoya favor yaku Ngai. Twahoya favor yaku Ngai, twahoya kwarĩrĩrio Mwathani kũndũ na tũtakoragwo Ngai, twahoya Ngai the mwene hinya wothe ũgakinyaga kuo mbere na ũgatwaragĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Hoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũrathima na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩehona kana maithori Ngai. Mwathani ciana citũ cigĩũka mĩciĩ Ngai, nĩ ngatho tũracokia Ngai, tondũ Mwathani nĩ ũtwaranĩte nao Mwathani tamu ĩyo ya kerĩ Ngai, na rĩu marorete kũhinga Ngai. Twahoya Mwathani ũmahe tha cia rũgendo ona moka mũciĩ Ngai, ũtũhe ũgĩ tũrĩ aciari wa kũmarera Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Wahoya gatũrũme gathana ka ũthingu, ũtongorie magũrũ maitũ Ngai, ũtongorie mĩarĩrie itũ Mwathani, ona mĩkĩre itũ ya maũndũ, tondũ tũtarĩ nawe Mwathani tũtingĩhota. Na moko-inĩ macio maku Ngai, macio moĩ kũrathima, macio moĩ kũmenyerera, macio moĩ gwĩka wega Ngai, macio moĩ kũhumbĩra na kũgitĩra Ngai, nĩho tweneana atĩ nĩ ũgũtwĩka guo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire. Mwathani arokara na inyuĩ, gĩthiei mũmenyerere mazingira, mu make sure ona harĩa ũrutagĩra wĩra, ona ng'ombe ciaku na mbũri ciaku na ngũrwe ciaku na kĩrĩa gĩothe Ngai akũrathimĩte nakĩo nĩ ũrakĩmenyerera, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega tarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mĩĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ, na ikenana mũndũ witũ tiga kwayanĩria, thamaki wa mwĩrĩ na roho, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, no kire na ngoro menye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri, cũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ, rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna, nĩ atoririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya igũrũ kwa Ngai, arĩa maregi